Ngai TV. Mugikuyu augaga ndugu nĩ makinya maria turenda mambĩrĩrie o wega guku kwa Mũrata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratirini tukahinya maria marahanĩka hatarĩ kuogora ona kururia cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Turi makiragira o haha thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro thĩinĩ wa mũtambo waku wendete wa Mũrata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa rũthiomi rũrũ rwahunja. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ guku kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri.
Eno ni Murata wa Ngai TV. Ndugu ni makinya matũritwaranaga nawe gũka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria no thi wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Murata mĩaraho, thĩinĩ wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kinyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina, naniĩ Mũciri wa Mwangi, oro naniĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ndakugeithia mwiroreri wa Murata wa Ngai TV kuria guothe ukiri guku bururi-ini hamwe na nja wa itoka cia Kenya, gakihoka ni wagitindia oro wega, ni ndatindia oro wega guku kwa Murata wa Ngai TV tukiri ega. Ni ndetagwo Wanjirũ Wainaina, giki ni gitwe kia mohoro maria makwegie. Muciri wa Mwangi kuhana atia? Tiri na uru Wanjirũ Wainaina cigeretwo wega thaa 1 na kahĩtũkĩra ndagĩka 7 tukahoya ũthĩnjo hanini ni gucererwo kwa mohoro maitũ na tuyaha nigetha tumureke riboti ira cia tinda hamwe na iria andĩkĩtwo a mohoro maharĩrĩirie gũkinyĩra na ithaa rĩrĩ. Itagwo Muciri wa Mwangi. Na rĩu mũthĩrĩ nĩ semina ya ayuthi na twĩ thikũ ya gatatũ. Mũthenya wa gatatũ semina ya ayuthi ĩgĩthiĩ na mbere na gũtiriha, na mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ na maũndũ mega. Angĩkorwo wĩ hau ũratwĩrorera kũrĩa guothe ũratunyita mĩnyugĩ ya Murata wa Ngai TV, kũrĩa ũratwamũkĩra ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrĩ na kesha nene mũno makĩria, no ũhoro makĩria twambe tũrike thĩinĩ wa riboti iria tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tukishihura shafini ati munini wa President Professor Kithure Kindiki ni okirira atongoria a mung'ethaniro ni kiria augite ni marahenia muingi kumana na wongerereku wa thogora wa maguta guku bururi-ini. Na ru Kindiki augite thogora wa maguta kwambatira ni kumana na bara iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini wa Iran. Augite thirikari ni reka o uria ingihota niguo ihote kunyihiria muingi maruru maria makoretwo namo megie kuhaica kwa thogora uyu. Kindiki arĩtie igongona-inĩ rĩa mbunge rĩa kaunti kũrĩa ahete nĩguo gũthũrima thogora ũyũ wa wongereru wa maguta ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kena riboti ĩno kuma kaunti ya Kilifi. Sasa nasi Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, tumshangilie kwa shangwe na nderemo. Mambo mengi bado tunajaribu kudhibiti, bado haijadhibitika vizuri mambo ya kiuchumi. Na niseme juzi ama wiki kama 3-4 zilizopita, mwezi mmoja sasa, mwezi wa pili, kumekuwa na vita kule katika Ghuba la Uajemi ambapo tunatoa mafuta, na hiyo imehatarisha mambo ya kusambaza mafuta duniani, kwa sababu kwa kufungwa kwa mahali ama mfereji ambao unatumika kusafirisha mafuta duniani. Na nchi nyingi sasa hivi zinajaribu kudhibiti hiyo hali, ndio wananchi wengi wasiumie kwa sababu ya hiyo hali ambayo imesababishwa na vita baina ya Marekani na ile nchi ya Iran. Rais jana ametangaza ya kwamba serikali itapunguza ule ushuru ambao unatolewa katika mafuta inayotoka nje, ili kuhakikisha tukienda mbele
tunadhibiti hiyo bei ya mafuta, ndio gharama ya maisha tuweze kuidhibiti, wananchi wasiumie. Yesterday the president announced the reduction of value-added tax by the government of Kenya from 16% to 8% to make sure that we manage and contain the price of fuel and make sure that our people are not hurt. Niseme. Na bado sio ati hapo ndio mwisho. Bado tuko na program, na hata leo rais ameitana mkutano mwingine na wale wanaohusika, tujue ni hatua gani ingine ambayo tunaweza chukua ili tuteremshe hiyo bei hata zaidi ya mafuta, tuirudishe mahali ilikuwa, ndio mwananchi asiumie. Siku ile ulikuwa kwa kiti ukiwa na crown, ukiwa na kiti kubwa ya naibu wa rais, haujakanyanga Rabai, haujaleta barabara Rabai, haujaleta stima Rabai, alafu mwisho wakati umefukuzwa kwa sababu ya uzembe, ndio unaanza sasa kutembea huku kuleta matusi. Mimi nataka niwaambie wale hawawezi kushindana na William Ruto na fireman. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Sisi ndio mafundi wa hii biashara, my friend. Alafu mnafanya rally moja, alafu mnafanya press conference, alafu mnangojea miezi ingine 3. Umeona rais amekaa huko Kisii. Mimi nilienda hapo siku moja, nikaachana na yeye, nikaenda Kirinyaga. Leo niko hapa Rabai, kesho niko Baringo, sijui wapi. Na alafu wao unafanya press conference kwa hoteli hapo, ukisema one time. Hapana. Yes, kwa hivyo wananchi, mtu ambaye hana manufaa asikuja kuwadanganya hapa na mambo ya bure. Waende wasiende. Waende wasiende. Waende one way. Waende one way. One way. One way. One way. Wapotee. Wangapi wanasema wapotee, waende wakienda. Na tugethie na ati murugamiri munene wa maundu megie kiuteti kiama-ini kia DP Stanley Kimure niarekereirio ni igoti ria rimuru muthenya wa igana rimwe arathitangĩirwo gũkorwo arĩ indo-inĩ irerĩkanaga gũkorwo nĩ cia thirikari. Hamwe nĩ atĩ arerĩkana gũkorwo arĩ na rithathi hamwe na mĩtũngi ya mbere ya gũtangĩka. Nĩ aikirio ngono arĩ barabara-inĩ akiuma mitha-inĩ ya mathiko ya arũgamĩrĩirwo nĩ wakili matiganĩte ya makiri. Tumkire riboti. Na sasa nasi Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, tumshangilie kwa shangwe na nderemo. So for pretrial 7th of May hearing 9th of July court number 3, that is this court, the bond is set at Kenya shillings 200,000 with a similar surety or a cash bill of 100,000 Kenya shillings. Abducto aratwarwo na kuria Kajiado for the last 2 weeks ndari arona thayo. Umuthi niguo twacira na mawakiri maingi muno, na reke njuge DCP na mawakiri maingi muno. Hena wathuta nie wakiri Phyllis ona angi moima guku nginya Ndegwa Njiro, na nikio twatinda guku kumaira tuone ati Stanley he has been released. Na turera thirikari itige kuhuthira machinery ya thirikari kuhinyiriria opposition, tondu tutingitikira na Kenya matigwitikira, na tukakihoya igoti mareke magoti mao mahuthirwo in the right way, not kuhuthirwo kuhurana bara cia kisiasa. No nginya thirikari icokie urugari na thi nerore wega oko ni siasa, ohoro wa siasa uthakirwo kiwanjini gia siasa, ohoro wa justice no ohoro wa magoti wigwo kando, nayo judiciary ndigetikire gwitikira kuingirio haro-ini ya gisiasa. Toguo tuona umuthi mundu anyitwo ndakarorwo ni muteti kana mutongoria wa kiama, totari mundu ta Stanley ni mutongoria wa kiama kia DCP. Mahitia macio thitangĩirwo aheo bill kuringana na uria kwagiriire mahitia ma muthemba tocio. Uguo onayo judiciary na niguria Chief Justice Martha Koome ere andu ake
andå cira warorwo woneka wina giciaca thiini waguo ona magistrates na judges makaurora na njira ĩrĩa yagĩrĩire matika treat andũ acio tarĩ andũ special ati maheo cash bail nene kana bodi nene kana makahingĩrwo ũrĩa tuonaga kahawa andũ makĩhingĩrwo thikũ 14 aca reke igoti rĩrute wĩra waguo na wanasiasa no mathi na mbere na siasa ciao ũrĩa kwagĩrĩire otherwise wathiũ nĩ tũgũthũkia bũrũri witũ ti tondu ona turi guku no uraigua kirwo ukagweterwo ritwa ria mundu fulani ukerwo ucio mukoragwo nake ukorwo na nie ndingĩgũkana angĩkorwo nĩ ngũĩ no ndingĩkũigĩrĩra kwĩna list nĩ ndĩreciria suspect kwĩna list ya andũ arĩa megũkorwo magĩthi makĩgeragia kũ intimidate na kũgeria kũhũrĩrĩrio maũndũ matekĩkĩte na no ndĩmere wona wanyitwo akorwo tũtigũkorwo tuonanĩte tondũ ndikĩũĩ nĩ arĩkũ list ndikĩmĩonete ndukae gwĩtĩkĩra gũthi kũigĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua kana John Methu kana any other person angĩkorwo nĩ ũramenya ngoro yaku ũrĩa ũrerwo uge nĩ wa maheni. Yes. Na tugitigana na riboti yo tuthi riboti nigi kanitha-inĩ wa PCEA Olkalao gũkũ mwena wa Nyandarua nĩkuo commissioner wa IEBC aragomanĩte na anyiti itemi nĩguo kũnyita mbaru mũingĩ harĩ gũikia kura kuona riboti ĩtarĩirie atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia na njĩra nene. Na hakĩrĩ oro ũguo nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo ũkĩoya ibandĩ nĩgetha makorwo makĩyandĩkithia aikia a kura kuona nĩ njĩra njega ya kuonania mũndũ nĩ endete bũrũri wake. Ningĩ nĩ maugĩte nĩ marathiĩ na mbere kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩrithio na njĩra nene. Riboti ĩno na mwandĩki witũ wa mohoro. Metwendwani tukinye 100% ya andũ arĩa megũkorwo meyandĩkithĩtie tondũ Nyandarua ĩna andũ aingĩ na meku arĩa mateyandĩkithĩtie na nĩkĩo twakĩaria twauga andũ arĩa matoete ibandĩ angĩ nĩ mathire makĩandĩkithia ibandĩ na ikĩrehwo na ingĩ ikoragwo igukwa county commissioner kũrĩ andũ arĩa mandĩkithagia ibandĩ ingĩ nĩ igwa cibũ na andũ matiũkĩte makoya ibandĩ icio metĩkĩre kuoya ibandĩ nĩgetha moya ibandĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Kwa handũ hena by election register yambaga kũhingwo no kwarĩkia kwĩyandĩkithio kwarĩkia by election yarĩkia gũthira andũ a Karau nĩ makahingũrĩrwo o thikũ 30 nao meyandĩkithie ũguo matigakorwo na wasiwasi atĩ nĩ matigĩtwo andũ arĩa othe mateyandĩkithĩtie tũkũmakinyĩra kũu marĩ okorwo tũkũmakora makanitha-inĩ atongoria kanitha nĩ matwĩra nĩ megũtwĩtĩkĩria tũke makanitha-inĩ nĩgetha andũ acio meyandĩkithie okorwo tũkũmakora ndũnyũ kana tũkũmakora macukuru kana tũkũmakora njĩra-inĩ. Kulikuwa na ile issue ya IDs ambao tuko na kama 8,000 ambao ziko katika ofisi ya registrar na hizo pia tutatarmusha paka the assistant chief level ili waweze pia kuwa traced wale ambao wameapply ili waweze kupata hiyo kitambulisho alafu pia waweze kukata mambo ya kadi ya kura. Tutasaidiana hasa na vijana hapa kuhakikisha kwamba kura zetu zinapigwa kwa njia ya amani bila chochote ambazo zinaweza kukaidi mambo ya guni. Nake mutumia umwe ni akwire rushini rwa gukia umuthi une thutha wa ngari gute mwerekera gutwikania daraca-ini na kugwa ruwi-ini na riu mutumia uyu anywire mai ginya akorwo akihuruka. Aruti wĩra kwari-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na daraca ĩno maugire nĩ mahotire kũhonokia ndereba wa ngari ĩno gũkũ makiuga atĩ mũtino wa mbere kũhanĩka daraca-inĩ ĩno kuona arĩa manathondekera matiekire mĩhaka ũrĩa kwagĩrĩire. Riboti ĩno reke tũmĩamũkĩre. Kumete gwitũ Gatũndũ North gũthiaga Gatũndũ South. Arĩa ndakinya haha Ndarugu daraca-inĩ ndakora accident yekĩka na nĩ mũhĩtĩria mbere handũ haha na ndagĩka ĩno ndĩraria he mũtumia ũhurũkĩte ngari ĩyo yuma field ĩgũtwaragwo nĩ mũirĩtu na nĩ ũrĩa daraca ĩno yakirwo na arĩa makire bara na ĩgatagatĩ no ĩhakanĩtie North na South ĩgatigwo ĩtekĩrĩtwo mĩhaka koguo ngari cioka okaingĩrĩte rũĩ ona ngari ĩrageria kũrutwo ndĩrarutwo ĩgũkũ rungu wa rũĩ. Rĩrĩa tũkinyire haha rĩ korire ngari nĩ yagwa tũigua mbu tondũ ithuĩ tũrutaga wĩra Kware twaigua mbu tuoka ndoka na mũkwa ndarika rũĩ ndahota gũkua ndereba bado twamũruta rĩ twagĩra ũcio rĩu
uyu wa kihuruka ngihoya thirikari korwo matia na ihinda rĩa gũtwaramiria ndaraca ĩno no tũkene nigetha mĩoyo mĩingĩ ĩkĩhonoke. Tũrarutaga andũ haha aya ti a mbere na ti a kerĩ na ti a gatatũ ona Kenya Power maruta handũ harĩko oro haha matwaramirie ndaraca ĩno ĩgĩe na waramu. No twende gũthaitha mheshimiwa aitũ erĩ wa Gatundu North na wa Gatundu South mangĩnyitana mari oro wa ndaraca ĩno tondũ nĩ ũragĩte andũ aingĩ yamũthirĩrĩga gũthikwo haha ndaraca-inĩ ĩno andũ arĩ haha nĩ igwĩte maita maingĩ na nĩ gĩthioro kĩũru mũno no kĩrĩa ndaraca ĩno yakirwo yakwo yatigĩrwo open koguo ngari imwe ciũkaga ikaingĩra mwena wa kĩanda iria ingĩ ikaingĩra mwena wa igũrũ. No mũthĩ nĩ kĩeha mũno kuona mũtumia ũcio wakua no mũtumia mũnini atiga ciana nĩ tondũ wa kaũndũ kanini o gũka gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩrigĩrĩria ngari o tondũ ko ndaraca ĩyo nĩ njĩkĩre kĩndũ mũtumia ũcio ndangĩakua angĩagũtha rũgiri rũu acoke. Na tũrĩ o kaunti ya Kirinyaga nĩ atĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ arĩmi mwena wa Mũrindũkũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maya gũtiganĩria ũrĩmi wao kuona makoretwo makĩhũthĩra macini kũhũra maĩ rũĩ-inĩ rwa Lupingazi makĩhũthĩra maguta ma petro oro ũndũ ũmwe na ndithũrũ. Na rĩu kũringana na arĩmi aya kiumia makoragwo makĩhũthĩra maĩ maita merĩ na harĩ o ĩka mahũthagĩra wagi wa maguta wambatĩrĩte gũkũ makiuga megũkorwo magĩtara hathara kumana na wagi wa maĩ maya. Twamũkĩre riboti kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Mũthuri T Gĩchĩra. Matura ma wadi ya Mũrindũkũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmo matongoretie barĩ ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno ona thengia wa gũkorwo gĩcigo gĩkĩ kĩgũmĩrwo nĩ ũmũ kuona gĩtiamũkagĩra mbura ya kũigana no arĩmi mahũthagĩra maĩ kuma rũĩ rwa Lupingazi. Arĩmi maya makĩrĩma indo ta mĩraa, mbembe o ũndũ ũmwe na marigũ mahũthagĩra maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Lupingazi. Na kumana na kwambatĩra kwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ arĩmi aya mekorete baceke makiuga maya gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ. Ruto nĩ atũgwĩthĩrie maguta with no hesitation tondũ ũguo ndio uti wa mũgongo na itũra rĩrĩ kĩndũ ta kilomita 30 all the way andũ madipendaga na maĩ gũkũ ta Mwea wothe ndipendaga na maĩ na maguta. Barĩ o eka ya mũgũnda mũrĩmi abũthagĩra lita 30 cia maguta ma ndithũrũ na o kiumia mũrĩmi akabũthĩra maĩ maita merĩ na thogora wa ciringi 12,000. Macini ĩrĩa mbũthagĩra kĩndũ lita kĩtuge about 20 liters per session yarĩ ibũra rimwe rĩa maĩ 20 liters thĩinĩ wa mũthenya ũmwe no mbũraga maĩ maita merĩ kwa wiki. Yes. Arĩmi aya maugĩte megũkorwo magĩtara hathara kuona ona kĩrĩa mararĩma gĩtingĩringanithio na thogora ũrĩa marabũthĩra mũgũnda-inĩ. Nginya ona andũ arĩa ndĩrandĩkĩte nĩ thiĩte ndĩmabutĩte tondũ ndirahota kũrĩma. Nginya ona mambĩrĩria gũtuia ngũkũ tondũ mbeca nĩ njagu. Rĩu niĩ no njũrie thirikari nĩ ĩtige gũtũbandithia maguta ũguo ĩratũbandithia taka ĩrenda tũkue na ihenya. Rĩu morĩtie thirikari gwĩcũrania thogora wa maguta nĩguo mabote gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wao kuona matirĩ na njĩra ĩngĩ ya kũbũra maĩ kuma rũĩ nginya mũgũnda-inĩ. Gĩtingĩbota gũcokia kũringana na mbeca iria ngũkorwo mbũthĩrĩte cia maguta. Secondly, obo ona munyaka maguta marongerere rĩrĩa mbura ĩraura koguo tũtirabũthĩra maguta mũno nonga mĩmera ĩrĩa mĩnini mũndũ arakorirwo abanda. Yes, maguta nĩ tũbũthagĩra maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa koguo no tarĩ hĩndĩ ya mbura no twage feel the impact no wona mbura yake maguta makiumaga ũguo ũrĩmi ko gwĩkara ona ciana ndio kana ikũthoma ona ũrĩmi ũcio ũtingĩboteka tondũ ndwĩmbũraga maĩ kuma Lupingazi. Ĩni ũrĩmi ũcio ũtingĩboteka tondũ rĩu no mbũthĩre kuma 8,000 ũguo. Ĩni ũguo nĩ atũhũthĩrie mũrigo. Ndingĩhota gũkaba tondũ ta rĩu for instance kilo ĩruma ciringi 100 ya mĩraa, kilo ciringi 100 kana 200 nĩ tuge mũtui akue ciringi 100 nawe mĩraa ĩno nĩ ĩrabũrwo ndawa, mĩraa ĩno still no ĩrenda kũrĩmĩrwo, marima nĩ menjagwo ucoke urute cia ndithũrũ, meaning you are doing practically nothing. Utiriguo reko na nikava uthi toro tigane no pusi. Ndoine ba Murata wa Ngai TV kuma kaunti ya Kirinyaga Jesagwa Mũthuri T Gĩchĩra.
Nĩ thengiũ mũno Mũthuriti, nĩ riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga. Tugicoka gũkũ kwĩtagwo Njatha-inĩ Ngomongo, wenda riboti yetu hekanya twambe twikirie oro hanini nigetha tucokererie tuthi na mbere na riboti citu. Uririkane gũtwarĩria harĩa 0742 383838 oro ndũmwe na 0742 41 41 41. Gũkũ nĩ kwa mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Gĩkĩ nĩ gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Nĩ harĩ ũmwe wanyu gatagati kanyu ũrwarĩte. Ũcio nĩete athuri a kanitha nao mamũhoere makĩmũitagĩrĩria maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Tarĩki nĩ 1 mweri-inĩ wa gatano, na rĩo igongona nĩ mahoya ma o mweri marĩa magakorwo magũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩa ahonu na kũhoera arĩa arwaru, marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Gũkũ nĩ kwa mũrata wa Ngai TV, nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ tũkũingĩra kaunti ya Garissa thutha wa arĩithi kuma gĩcigo mbunge kĩa Madongo kaunti ya Tana River kũrwo nĩ maĩ mahiũ mahiũ maingĩ kumana na ũkĩa ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũndũ wa riũa rĩnene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩara mĩeri mĩhĩtũku. Atumia na athuri arĩithi magũrũrũkĩire ũrĩithi wa kĩrĩu wa mahiũ arĩ njĩra ya kuongerera magetha mũno makĩria harĩ arĩithi a ng'ombe cia iria. Riboti makĩria nĩyo ĩratũhingũrĩra ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Kilimo cha saizi ambao ni modern farming ambao tunanunua mifugo kidogo
na tukaweza kupanda nyasi ambayo tunaona hiyo nyasi inaweza kutusaidia wakati ya kiangazi. Tuko na mahali tunaweza kutoa nyasi ambayo mifugo yetu inaweza kula, na pia itakuwa rahisi kumanage kuliko kwenda hapa na pale tukitafuta nyasi na maji. Tumeanza tena shamba ingine, tunataka kulima mboga, tunataka kulima kila kitu, lakini hatuna uwezo. Tunataka kusaidiwa na serikali na agriculture. Challenge yetu kubwa hapa, hatuna stores za kuweka hizo vitu. Stores zetu ni kidogo, zile ambayo group wamechanga wametengeneza, na pia expansion za zile hizo sehemu ambaye tunalima. Hizi wamama wanahitaji mahali ambaye watalima hizi mboga na hizo vifaa na tuzikata, na tunataka more trainings yenye tatufanya sisi tuweze kupata elimu penye tumefikia, na tunataka yani tunahitaji usaidizi zaidi kutoka kwa serikali na upande ya agriculture, na waweze kutuangalia upande hii yetu, na tunahitaji masomo zaidi. Na kuma Tana River tuikire kaunti ya Nyeri, na riri garama ya muturire yabatirite na njira nene. Atumia mwena wa Mathira kaunti ya Nyeri na mahetwo kanya ga guthaka mathako maria mathakagwo mari ciana ari njira ya kurikia mundu na kuhoreria meciria, kona andu aingi makoretwo magithinika ni mathina ma meciria. Na riu ciana ciao ni nyitite undu uyu mbaru na kuga uyu ni mubango mwega uria uguteithiriria aciari ao makoro makihuthirwo ni matarania maria makoretwo namo. Twamukire riboti kuma kaunti no ya Nyeri. Tuteithia muno kimeciria, mbere ni kimeciria, tondu ona ni turiganirwo ka ni turiinuka, no kai no turiinuka hai no mothe turi akenu muno, na tungenda turehagirwo kaundu gaka. Ndaigua ndimurathimiku muno na ndaigua ginya na maundu maria maiko makindanga riu ndathie ndimareketie, na kuma muthirigia ni ndaigua ati utigo ndijangihota gwika ginya uria nyona atori munene, ndaigua no hota gwika maundu mothe maria nyona makindituira. Aciari ni marani kupunguza stress na depression, ni maragerera maundu maingi muno thiini wa family ni undu wa ciana ngene single mothers makagerera maruo maingi muno, no mahinda maria moka macokanirira hamwe ugakora ni akenu na mundu akariganirwo ni maundu maria maramutanga. Uguo ni kaundu kangenia muno ni kuona mamu witu akenete hamwe na aciari angi aria mari kundu guku. Tubataire kwaririria cera, tubataire gucindana na mundu uria angika, no tutibataire gucindana na uria urahota kurumana kana uria uranda gucinurana. Icio riu hau ati na macindano bururi uyu ni witu, na no nginya tuthondeke nigetha ciana citu na iria igoka cia ciana citu igie na kioneki, igie na mwihoko. Na hiyo ni ripoti ya mwanya muno makiria kuma kuria Mathira kaunti ya Nyeri, kuona andu muturire ona wabatirite ono muno makiria ni methete njira ingi mangihota gwikenia nacio. Ni ukuona maragicokereria miaka ya na haria gatene kuria twagithakaga twi ciana, na no wega ona ni njira ya kuhoreria meciria na ndirakiona ona magithakaga nginya mbanya. Ni urona mutumia nginya akirugaruga ni kaundu kega ati nigetha mahote kweheria stress ni undu wa maundu matiganite, kuna atumia ni makoragwo matikitite mirigo mingi niguo makiria. Koguo ni uhoro mwega wa makorwo makirekia mirigo itiganite nigetha makorwo makigia na ugima mwega wa mwiri. Tuthie na mbere na riboti citu. Aikari a matauni matiganite mwena wa Nachu maugite iganda cia giko ni iramathukiria riera na njira nene, guku makiuga mari ugwatini wa kunyitwo ni mirimu iria ikoragwo ikiumana na giko. Na riu aikari aya maugite marenda giko giki kieherio na ihenya uria kwahotekeka, na nigetha makorwo magitirwo na njira nene. Guku nimomerete makionania matukoya ma riboti ino mwandiki witu wa mohoro. Nĩ nyingĩ piũ na tukaga ũtheru, urugire irio ihurire irio-inĩ, ona kana nyũmba nĩ theru kana ti theru, urageria ũrĩa ũngĩka no ngici itirathira. Kũrĩ na rũkũngũ gĩko kĩu kĩraingĩra mĩciĩ, koguo ithuĩ na maĩ ma matangi-rĩ twĩna thĩna mũno tondũ nĩ tũrakĩigua no tũrware, na tondũ tutikwenda gũkĩrwara korera
ĩtagwo korera tondũ tũtikwenda kũrwara korera rĩ ithuĩ tũrenda moke nĩgetha indo ici cieherio gũkũ na ithuĩ tũtirĩ na thĩna nacio mararuta mawĩra tondũ no gwetha mũtu no nĩ tũrenda haki yetu itendeke gĩitũra rĩrĩ kĩganda gĩkĩ na nĩkĩo gĩũkaga gĩgacagũranio ma plastic gĩgacagũranio macuba gĩgacagũranio diapers cigathio na nĩgũthi cithiaga Ndondora koguo gĩgũkũ gũtirĩ kĩko gĩtharaga gũkũ rori yoka ĩcagũranagio indo ciothe cigathi hwaĩ-inĩ ũcio na ona ari tũroria gavana witũ ũtũiguĩre tha tu tondũ kĩganda gĩkĩ no mĩrimũ gĩratũrehera maĩ ma mbura tũtingĩnyua rĩu nginya tũrarigwo atĩrĩrĩ kĩganda gĩkĩ gĩgĩũka haha rĩ twerĩtwo nĩ kĩa makotoni na maratathi ma naironi na rĩu thaa ici nginya nĩ tũramaka tondũ nginya kĩganda gĩkĩ rĩ kĩraitwo takataka diaper na nginya ona tũnyamũ tũngĩ tũhana tũhuno rĩu ithuĩ nĩkĩo tũramaka tũkera gavana witũ atũteithie tafadhali ithuĩ tũrenda gũteithio tu rĩu rĩ gĩko gĩkĩ kĩrehetwo haha nĩ andũ aya kuma Nairobi rĩ nĩ kĩgucĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno wa mbere kĩgucĩrĩirie takataka wona mbura yaura maĩ ma gĩko moka mĩciĩ-inĩ itũ gũkorwo gwĩkũru biũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ magogo nĩ maingĩhĩte mũno gũkũ nderi na atĩa na ciothe imĩa nyũmba igũrũ tondũ cikara mababuti-inĩ maitũ nĩkuo ciũkaga kũmĩa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩrehete ngi nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga ũguo tũgakorwo twĩna thĩna na nĩ tarĩ gĩkuũ tũtegeirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ benefit iria tũrona cia andũ kwandĩkwo mawĩra nĩ tũkwenda kũrora the hazards iria ingĩkorwo ikĩrehwo nĩ iganda icio tondũ tũtingĩkĩenda gũkorwo na andũ makĩgĩa na mathĩna mau ma ndwari takataka icio na mĩrukĩ ĩrerwo so nĩ ndahota kwaria na OCS is on the way agĩũka nĩgetha tũhote kũhungura iganda icio ciothe tũmenye nĩ atĩa gũbatiĩ gwĩkwo na kana ikĩro cia andũ cia mĩtũrĩre yao nĩ igĩtwo gwati-inĩ at least matigirire kambuni ĩyo nĩ yarũmĩrĩra mawatho marĩa magĩrĩire tondũ mũkayo ũcio nĩ ũtũkinyĩrĩte ta county kuma itũra-inĩ rĩu na ti thaa ici nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ tũkamera mwagĩrĩirwo nĩ kũiga mikakati yanyu mwagĩrĩirwo nĩ kũiga area ĩno yanyu no rĩu ũrathiĩ ũgakora nginya takataka marori marĩa mararehe mothe maiyũrĩte barabara na magaita takataka icio barabara-inĩ na nĩ makanĩtio rĩu thaa ici ngwĩciria waziris kinya rĩrĩa ekuoya nĩ kũhinga kambuni icio na tũgĩthiĩ na mbere andũ 190 nĩ marigitĩtwo thibitarĩ-inĩ marĩa nyama ya ng'ombe ndwaru na kuonania dalili cia anthrax kaunti-inĩ ya Meru na rĩu andũ aya nĩ marigitĩtwo na marekererio ũndũ matanabatara gũthiĩ thibitarĩ-inĩ nĩgetha makorwo magĩkoma na rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkoragwo makĩmenyerera nyama ĩrĩa mararĩa na mũno makĩria arĩa mendagia nyama morio makoragwo makĩenderia andũ nyama ĩthũrimĩtwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ na njĩra nene riboti makĩria na mwandĩki wa mohoro Today, we attended to quite a number of patients who had consumed a carcass that had been condemned because of having anthrax. And we attended to a total of 190 contacts from the people who presented symptomatically to the other people that we tracked. Out of the 190 that we managed, 7 of them had symptoms. 2 had symptoms of cutaneous anthrax, and 5 of them had symptoms of what you call gastrointestinal anthrax. So all of them are in stable condition. None of them has needed admission. And as far as those whom we attended to, we do not have any severe cases. We do not have any record of fatality from the ones that we attended to, but you're not sure whether there are others who may have gone to other facilities or who may have had complications without coming to us. We urge all our people
first to ensure that they consume meat that has been certified by our veterinary officers and our public health officers. Na tukitigana na ripoti hiyo tugucoka kaunti ya Kirinyaga na family ya David Munene, mundurume wa ukuru wa miaka 42 uria oragirwo kuma kiume kihituku thutha wa gutungio bara ni afitha wa mutitu kuma itura ria Nyagithuo kaunti ya Kirinyaga nimokete kana nimakaire thirikari guthingata kihoto kia umwe wao. Na riu kurigana na Alice Wanjiku Munene uria ni mutumia wake, maafitha aya matungirie muthuri wake bara ya kiurago, kuona ripoti ya postmortem ironania ari na nguraro njuru kiongo-ini giake, maguru hamwe na moko. Ripoti makiria kuma Kirinyaga. Kiumia kimwe thutha wa David Munene kuma itura-ini ria Nyagithuo Cikabari Gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga gukua kuma ni nguraro ira atungirwo ni maabitha ma borithi ma kurangira mititu, family yake ithite na mbere na kurira kiboto kia umwe wao uria woragirwo na njira ya unyamu. Kuringana na ripoti ya muthurimi wa mere ni postmortem ira iratabanirwo muthenya wa ira, Munene akurinwo kiongo kuria arari na thakame thiini, akaunangwo mugongo bamwe na nguraro njuru maguru-ini na moko-ini. Timote mutwari na ekiro postmortem ni ndagitari aretondegwa na thigari cia forest na forest thigari cia forest ciaribo na ni ndaribo na my brother oyo na athuketwe maguru na moko na kiongo na mugongo. Kuringana na Ronald Munene uria ni muru wa nyina, Munene athiete mutu-ini uyu kugira ng'ombe yake o undu umwe na kunangu, no akiuma agicemania na maabitha maya ma borithi maria bandu-ini ba kumuikia ngono mambiririe kumutungia bara njeketa uthi na bandu-ini ba kumutwara thibitari makimubingira ceceni-ini ya borithi ya Kiruguya, na akinya igoti-ini igoti rikiathana ambe atwarwo thibitari undu uria utekirwo. Mundu angibia kanyitagwa agatwarwo igoti-ini na uyu makimubulire niguo gake kiumanie na gukibura nimo. Uyu ni mutumia wake Alice Wanjiku ayuritwo ni maithori ni aratutariria uria amukirire thimu kuma kuri maabitha ma borithi makimwete ciringi 20,000 niguo matware muthuri we thibitari-ini. Cia mutitu after kumunyita manjitia 20 ndaga ni mamubulire uru. No Munene acokire gukwira thibitari-ini wa Embu kuma na nguraro iria ari nacio mwere-ini. Ndagitari akiuga arabatara kuburwa kuthi kuthinywa kiongo Embu na agitwarwa Embu na ndana ni akwira temuthinje atakinyete kuthinjwo. Family yake riu igicaka ithenya riria atigite kuona niwe arari mwiboko wao o undu umwe na mwari uria urari thukuru-ini wa university. Na riu ena ciana athomithagia na riu tutiwe guthia atia ino nyire kiboto kia David kionekane o ni ibanya bura kengiboteka bangu. Na mimi hadi sikuwa nimemaliza shule, mimi na ndugu yangu mdogo. Kwa hivyo mimi naweza omba tu tupate ile justice, kwa sababu huyu mtu alimchapa, hata ni mtoto alikuwa na akili, angejiambia tu huyu mtu alikuwa na familia, alikuwa na watoto anamtegemea. So mimi naomba tu tupate justice ndio hata tuweze kuendelea na masomo. Hivyo tu. Na kuona gutire mundu wiketio ngono kumana na gikuo giki ni moretie thirikari kuthingatithia kiboto kia umwe wao. Hiyo turaigua kiba tondu turaigua nginya mutiga tumunyite na ni turarigo ngia tugwika bau bangi tondu na twatigira murigo murito wa family iyo na ni mutumia munini na ciana ciake twana twirite ena thina ni undu riu niwe arakibaga andu make gia kuria na guteria andu make riu no tuone kiboto giake kioneke. Kiumia kibituku munene wa borithi wa kaunti ya Kirinyaga Mohamed Njire neranire uthuthuria ni ukwambiririo na aria matabanirwo giko giki matacukire makinya marumu ma kiwatho. Bandu-ini ba Murata wa Ngai TV kuma Kabari kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Muthuri T Gicira. Eo ni ripoti njega kuma kaunti ya Kirinyaga ikiri na Muthuri T Gicira.
nĩ ngatho Mũthuriti Gĩchĩra nĩ riboti ĩyo, na tũgũcokereria gũkũ mwena wa gĩcigo mbunge kĩa Roysambu gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi, kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ, gũkũ tũramemerekia nginya mũthenya wa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũratwamũkĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ona kũraya na Kenya na thĩ yothe handũ hothe thĩ ya Roma kũgerera ng'enda citũ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook nĩ Mũrata wa Ngai Television, kũrĩa mwena wa YouTube Mũrata wa Ngai TV, ona kũrĩa rũrenda-inĩ rwa Mũrata wa Ngai TV.co.ke. tũtwarane na njĩra njega mũno makĩria na tũkwamba tũikĩrio hanini. Nituracokereria ndukanyegenyore mutambo wa Mũrata wa Ngai TV. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ni gitagwo mutungatiri Bethi wa Joni. Maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atiriri: ngoro yakwa kigathe Jehova, na ndukanariganirwo ni wega ona ũmwe wa maria anagwika. Ariwe ukuhagira waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe ukuhonagia. Nikio ndiragwitira mahoya maitu ma monthly prayers maria magakorwo kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Njatha-ini Church, maria magakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kuri mweri 1 mweri wa gatano mwaka uyu wa 2026 kwambiriria thinacara cia rucine. Karibuni sana. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Hihi ni wĩiguĩte Mũrata wa Ngai TV ĩragwa gwaku otaba, na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩrakũrehera tabarĩra ya Mũrata matũra-inĩ, kũrĩa tũrĩhukuraga matũra matiganĩte tũkamenya ũrĩa matariĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩgũkinyagĩra thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumamothi. Nĩ tũnyitanagĩre. Eno ni Mũrata wa Ngai TV.